guko kwa Jehova kwira-ini niguo terwo ni Chege Wawiri ati maundu mothe ni marugamaga mundu gutwo Grace Gitonga ndukahure ndeje ifungo icio igiri nje ni ciatuma wigue ukenete ihinda ta riri ni tondu ithaa riri ni ria mugeni witu ugwitwo Samido DJ Serious na niwe shabiki witu wa muthenya wa muthi thiini wa gukenga tabua shabiki Monday na ego kunigetha agikorwo agitambura mashabiki maria mangi tabarira ni ya gukenga ni na ndigeto makombe Pirate na ni ati kwina andu aingi muno marathi na mbere makinyandikagira mundu gutwo Jane Tagathoni ni ndakuona waiga tuko ndani kabisa. Salimia Samido DJ Serious. Aya, Tracy Jones asante sana. Mundu gutwo Suzy Bogo asante sana. Na mundu gutwo Disam Karisi na kaiga good morning bro, nakucheki sana. Aya, asante sana mundu gutwo Disam Karisi ari goko muthenya wa Tuesday. Asante sana inyuothe murandomira riu icio ingi guikeria mundu ugwitwo Samido DJ Serious nigetha acitherereki mbere ndaya tumenyane nake tuigue kuria oimite na tukiigue uria ekaga tuigue niki kia mutuire shabiki kana niki kia muguciriirie thutha ucio ri tie nyimbo ciganona na atambure mashabiki maria me mitambo-ini. Karibu sana Samido. Thank you muno. Karibu goko Eko TV. Thank you muno. Ngehoka kuria umire ni kwega. Ni kwega muno. Ona gutuika ndireire kuria njikaraga. Ndaire Keren. Ndaire Keren. Ndaire Karen. Wega ndukagia ndoro. Nikuo turarire. Karibu sana. Ni ndakena ni tondu wa gwita no goka. Na gakena muno. Nigetha ukirugamirira mashabiki mothe magukenga na mbere ndaya itana kuria kiuria ona kimwe ri ndambe umageithie mashabiki no kimere niwe wi guku. Ndamugeithia mashabiki othe a Gikuyu TV. Ni njitagwo Samuel Ndung'u rio ritwa riakwa na niho ritwa Samido. Samuel Ndung'u ungigua ni rira sound tari hanaine nayo Serious ngiruta wira wa DJ ndithekaga niguo ora ngiura karu bokera mathekania asa ngitheka na koguo nitakuga we ukorwo wi DJ wa Kiabibi. Ni DJ ni tireto ti DJ wa gwibandika ritwa asa utukanagia nyimbo kuna ku sio thege tarugo wigitwo uguo ni ri ithu ni tuhotete muno ngakiurira wira-ini wa boda boda. Koguo we ndura mwena umwe toko bitaige we niwe uyu uria Kenya irabatara. Ndetuire atiriri kwanyu gicagi kana kuria ciarirwo niko? Njiarirwo mwena wa Gakowe Gakowe hindi Gatundu North. Gatundu North ni aciari megwitwo nyina ithe wa Mai. Nyina na ithe wa Mai. Good. Ku ni kwega. Na hihi ri ugikura ri niki giki wonaga gia kugucagiriria nginya ukiuka gutuika DJ na ukiuka gutuika shabiki? Gwambia na ushabiki ndaigua Jane Wanjikũ Sunset akigwetwo muno na tugicemania Facebook ngimuria guthiaga atia aginjira no guikia tu comment na ngibuata muno undu uria ni murito muno andu aingi maka give up raithi ngithii uguo nginya ngimenyera ni mwaka 2013 na kuguo na Jane Wanjikũ Sunset ni aganimenta wa andu aingi aria mundu wiriga guku akiuga uguo na mundu ucio akiri murathime na agikinyire o hau agithii na mbere gukiguciriria andu aria angi gutuika mashabiki. Na ngekuria atiriri wambiriria gutuika shabiki ni njui no kono wambire ukirituhirwo kiasi ni undu ucio ndiko watumire ndugakue ngoro no thii na mbere na gwikirira undu ucio nginya utuike shabiki wamenyeka? Ni kuona no ndirathi ngigwetagwo kundu na kundu na tondu ni undu wari thiini wakwa na ingiatirire ri ndaigua hinyiririkite muno na ngiuga ndingikua ngoro nginya riu hau nginyite na mothe ni Ngai niguo niki Kari Steve arakwira wongerere thauti arenda wanirire arenda volume no wamenyerire kumera ori mwarende kinya 600. Okay, asante sana. Koguo ukiuga ndugukua ngoro no githii na mbere na nginya muthenya wa umuthi wi guku wa Eko TV ni tondu waritwa ushabiki na kuginya na boy na hihi no ririkane andu maigana ona mwendete kuingira ushabiki-ini nao no makiremererwo?
na ingi Muthoian yaramereirwo Jimmy wa kwa Mathu nĩ maremereirwo na magicoka na thutha kwa rĩu nĩ hĩndĩ marenda atĩ gũcoka nĩ marenda gũcoka manyite guoko guko macokia na gũkenga na ta njĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa wĩ ũcambiki-inĩ na wĩna wĩra ũngĩ ũraruta rĩ ũhotaga atĩ kũ-balance maũndũ mau no ũtigĩrĩre atĩ gũtirĩ mwena wathũka buataga na mathaa tarĩu okorwo nĩ kenga na mathaa mao ngetĩka register okorwo he ga-sub comment harĩa no ndĩramenya gegũikio thaa cigana okaga comment na ngathi na mbere na wĩra ona thiinĩ ndĩmeraga reke nyambe nyandĩke kanyamũ kehaha nagetĩkĩra koguo mũndũ e bonda igũrũ no ũmwĩraga hurũka hanini nyambe nyandĩke kanyamũ kehaha ũgapaki hau kando ũkandĩka ngathi na mbere aya ucio nĩ ũndũ wa magegania mũno na tarĩu mũthenya wa ũmũthĩ tondũ wĩ gũkũ gwa Iko TV na nĩ njũĩ nĩ ũtũmĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno na ngeithi akĩmaga gũtũma uge kaũndũ mũthenya wa mbere ũndũ wa mbere ũrĩa ndĩrenda twĩke mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twambe tũtambũre gĩkundi gĩkĩ gĩtagwo Team Makombe Pilot nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ magũikĩirie register nene mũno ona ngũmoragia kaĩ mũtaraiguĩra mwana ũrĩa ũngĩenda no nĩ atĩrĩrĩ tondũ nĩwe wĩ gũkũ rĩ ũkũrũgama ta wa kahĩ ũgĩthĩrĩrĩkie register ĩyo nĩgetha ũcoke ũgĩtwĩtie rwĩmbo rũmwe wetie rwĩmbo rũmwe rĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkenga na tũgĩthiĩ na mbere na gũtambũra macambĩki arĩa nao megũkorwo me kũrĩa mwena wa Facebook tũthiĩ kwa register Team Kenga Mande register Disam Karuse Pastor Eddie Gakera Ese Kasupu Siko Kameja Mwagi wa Igekero Grade Lydia Munio Agnes Higa Grace wa Naivasha Esther Virastaka Kadrini wa Jogona Liz Kama Magikei Tripoem Muraya Mark Adams Nyaga Kichofi Sam Kus Kale Steve Sarah Mureithi Josewa Juja Joyce Tabe Tash Joan Shikegwa Mam Taraji Kate Karaja Monica wa Kayore Shiro Joyce Maria Vereja wa keyboard Magi JJ Transformer Iresti Masha wa Raneti Charity Gifted Isaac Leonardo Mr. Hope Kasireke Masemariga John G Fagaria Ben Rotich Miato Ben Chege wa Gacharage Mimoso Zoato wanajeni waji kwanza nsete Serije Riga Shosh Kimedere Junior wa Roy Eunice wa Mushi 44 Queen Yakimu Njeri wa Nyamete Dennis Mirete Esther Gakuru Kagosho Naomi Magi Joseph Kirito Ruse Blessed wa Slupoke Shiruka BK Ikaki na Gofu Rose Mwene Kagema Koiza Inabu Ese wa Jaimo na Masharia Ichoro wa Kahua Raini Dr. Iroko niye ndaona ho na siku Kenya ona register ine na mwandĩki wa rĩ mwandĩki wa nĩ Jane wa Gĩthũrai kia 45 Jane wa Gĩthũrai kia 45 tumucokerie ngatho haha mĩtambo-inĩ nĩ gũkĩruta wĩra mwega wa gũkorwo agĩtũharĩrĩria register ya macambĩki ma team gũkenga na ngagĩkena mũno na agacokia ngatho na kaũndũ kangĩ ingĩenda gũkũria mũndũ ũgwĩtwo Samido no atwĩra ũrĩa wĩkaga ona wĩ wĩra-inĩ nĩ wĩraga customer waku he ndagĩka ĩmwe nyandĩke kaũndũ ke haha no kandĩka ũtigagĩrĩra atĩ agwĩkora hiko ciothe atĩ wĩna data ndĩ hĩndĩ wakorererwo ndĩ hĩndĩ wathiĩ gũtype ũgakora ĩrakwĩra nĩ nindũkire nĩ atĩa wĩkaga nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ waririkana gwĩkĩra data ũndũ wĩ thĩinĩ wa mũndũ rĩ no nginya wĩbangĩre nĩguo na ndingiuga nĩ ndĩndaga data tondũ no ndĩrathũkũma Facebook nĩ bure ũguo mũndũ ũraciaga nĩ kwĩgwatia niĩ ũngĩona itetĩkĩte register ndĩ handũ very busy nĩguo ngenda wĩtie rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũkorwo tũkĩmathakĩra tũgacokereria tũthiĩ kũrĩa kwa Facebook gwĩtia rwĩmbo rwa Mtume K
tugetwo muti wa bara. Aha, Mutume K nake mwena uri ungi Ibura njira ekuharĩirie kĩrathimo. Kĩrathimo. Aya, mũndũ gwĩtwo Ibura kĩrekererie rwĩmbo rũrũ gwĩtwo kĩrathimo rwa Mutume K, tũgũcokereria na mũndũ gwĩtwo Samido DJ Serious thĩinĩ wa Tabua Shambiki Monday gũkũ wa Iko TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Kia mwanya ucio etagwo Mutume K na rwĩmbo rwĩtagwo kĩrathimo na nĩ rwakenia andũ aingĩ mũno rũu rwĩmbo rwetio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samido DJ Serious mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Okay, mwĩre ndaiga atige thoni ũcio nĩ Agnes Ihiga. Aya, na Agnes Ihiga nĩ anjĩra ndĩmũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Karango wa Mũraya atĩ nĩ wa kwao na anjĩra ongeza sauti ifike 600. Aya, mũndũ ũngĩ waiga okay Monica wa Kayole ndona tarĩ ongũĩ gĩakwa nĩ gĩakwa gĩtingĩtuĩka gĩaku. Ũcio nĩ Ciko wa Menja. Grace wa Naivasha nake nĩakenio nĩ rwĩmbo rũu wetia mũno. Okay, gĩakwa nĩ gĩakwa. Esther Thavia nake no kũina araina. Asante sana. Kĩrĩma wa Thũgũnũi akaiga hau nĩ sana na mũndũ ũgwĩtwo Magi Mũriũki gĩakwa nĩ gĩakwa. Oh yes, nĩ makenera rwĩmbo rũu wetia mũno. Okay, thank you. Nĩ ndũmĩrĩri nyingĩ marandĩka wako ati ma DJ wako cai. Ũcio nĩ mũndũ ũretwo rĩrĩ ese wa Njĩmũ na aratwĩrorera kũhĩtũkĩra Facebook live ekũrĩa mwena wa Kingdom of Bahrain. Rĩu araiga atĩrĩ onake na nĩ marabatara atĩ ũthiĩ kũrĩa Bahrain. Ndĩrĩ fair. Ndĩrĩ fair. Acio matirĩ itherũ nĩ marehaga ndege. Rĩu tũkũmera mebange kũu na gakurubu kao ga kũu Bahrain makorwo makĩbanga mũndũ ũgwĩtwo Esther na mũndũ ũgwĩtwo Mary mebange kũu. Haya, andũ nĩ aingĩ mũno maratwandĩkĩra atĩ nĩracogĩra ngũĩ. Ũguo nĩguo Monica arerwo nĩ Agnes Ihiga. Tũgĩthiĩ mwena ũngĩ mũndũ ũgwĩtwo Samido DJ Serious no ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Musa wa Free Area kuma kũrĩa Naikuru. No mwĩre anyitĩrĩre Gĩkũyũ TV nĩ mambo yote. Okay. Ati Gĩkũyũ TV ngarutwo nĩ ũkũrũ. Ũcio nĩguo Musa wa Free Area arakwĩra. Thank you mũno na no nyende ũtũcokerie kĩũragio nĩ andũ aingĩ. Shambiki rĩ, mũndũ ũrenda gũtuĩka shambiki rĩ na nĩ mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya rĩ, ũngĩmũtara atĩa wewe ta shambiki? Ũcio ũtari wake nĩ raithi mũno. Atĩ ndangĩtuĩka shambiki tondũ nĩ arakua ngoro. No nginya wĩrutĩre. Ĩyo anja nĩ nini mũno atĩ ndangĩtuĩka shambiki tondũ nĩ arakua ngoro. No na maica matiendaga atĩ ũgakua ngoro weka kaũndũ ga fail atĩ ũgatiganĩria. Nĩ kũgiginya na watũma na ũtige marakara maingĩ. Tondũ wonaga nginya inbox akandũna ndambũra. Ũgathiĩ na mbere ũtegũteanĩria. Good. Tũgĩtambũra andũ ta 20 hau ũguo Facebook nĩ twĩ aingĩ mũno no tũtingĩhota gũtambũra othe. Tambũra ta 20 nĩgetha wĩtie rwĩmbo rwa kerĩ. Ihenya. Sarah Mũrĩithi, Rose Kagendo, Anita Shikwa Njoki, Mwarĩ wa Maina, wa Mũtuka Jairũ, Honorable Moses Kuria, Shiko Mũkuhĩ, Liz Shicks, Diana Kageni, Aizongesh, Edith Ticha Gathu, Gĩcuru wa Raini, Shigithae, Joyce Wambui, Kale Steve, Kachie Joseph, Miri Kamau, Jane Wanjikũ wa Sancity, Suzu wa Rũthigĩtĩ, PK wa Mso, Jerry wa Nyamĩtĩ, Hiram Kanambode, Njoroge wa Kawangware na wa Marĩ wa Inĩkaga, na John Tesuzi Boy, Rafael wa Mwere, Muthoi Young, Kaparo Motorbike Senior, Gladys Juguna, Shikoa Dimi, MC Mjipia, Mwangi Airtime, Shikobe, Shiro Virginia, Paris Karaja, Koigwa Mangu, Gladys Nyambura, Mama Sylvia Saro ni Mweki, Shiko Kenya, Neigi, Mama Kenansi, Saleka Dongo, Johnny Buke wa Gatakaine, Shira Kajunia,
Samuel Kimwaki, mwale wa Gororo, mwale wa Mwangi, Basketball na Darlington Manase. Tabato ikirie na rwimbo rungi ukujite rwa mundu gwitwo Karo Bogwa. Ona ruaka rwitagwo ro kirathimo muthi turaria horo wa kirathimo reke tikirie na rwimbo rwa Karo Bogwa gwitwo kirathimo nigetha twacokereria tukihe mundu gwitwo Samido DJ Serious kanya ga gutirihana gutira kigo kia mwisho na hihi gukigeithia family tondu family ni ya bata muno na hari aratangia hakuhi matakarago metha-ini wa Facebook kana WhatsApp na ni aratake ni tukumuhe kanya ga kumatambura mundu gwitwo Karo Bogwa ngira mitambo-ini na rwimbo kirathimo na mugeni wakwa mundu ugwitwo Samido DJ Serious mothe show ekuo muno Steve Makobe he Samido kahua aigateho kali Steve kahua ke haha wewe ukwenda kumenya kana turaririkana gukanywa twathie break niguo turakunda haya asanteni sana andu ni aingi muno atina akona coffee ucio Monica wakayole Monica ni aragutwiria muno ati bona akunywi coffee ucio ni Jose Wanjuja ati anaogopa ati sama gwa isiri nake ni ndi aretika register kama munda ndi akora imerwo no ni sawa okay riu hakuhi wetha ngofi ya muhuko Sendege shurua kahua raini nake. Tiara tetemeka. Maiga ni tetemeka niki kana ngui. Mundu Isaac Mr Hope ni akenio ni rwimbo rwa Karo Bogwa. Na ndo ni aingi muno. Anafikiria headphones ziko hapo. Okay, aya ni mashabiki na tumendete. Na mratu twarithia wega. Jane wa Githurai akaiga watching from Githurai 45. Asante sana Jane wa Githurai ni utuheire register ya muthenya wa umuthi mwambie amke aibe kidogo Jane Monica wakayole ndona ria retha ngui mwirenda kaune giti tikiuneka gi sawa haya ke tutie na tabe tutige na ndumiriri icio ciao ndeka ni guthira ote gicithomaga hena arata na arata hakuhi acio na hihi matiri thimu yako ingira WhatsApp kana Facebook no ni arata we hihi kana andu megutumite ngeithi kana maneighbor guo acio ni ndenda gukuhe kanya gaka nigetha ndukoima haha ugikagirio mahiga ni mundu ndenda gukuhe kanya either family na arata hakuhi ugimatambure gwambia na family aciari ni kumagwetete uguo thie kuhe ma brothers na sisters ambetu na uria mukuru wa mai Nyambura Jane Makomi Lucy Ng'ang'a Kihiu Mburu Inros nio Karita Maforo Muriithi na family yakwa ni ndi andu kabisa nio Grace Nyiha Wanjiru makuria Gathage na family ya Wegithike niho Siko Gathoni na Coco haria mucii na ni ndikairetu getagwo Dorcas Wanjiko good the region ni mageithika me haria mucii magikwirora ni marakena muno na riu tuthiite kurikireria hena rwimbo rungi ukunjirite no wende tukorwo tugiguthakira rwimbo ruu rwitagwo atia nwa hena rwimbo waiga hena rwimbo turagwethera Kang'ara wa Kariuki Tirio twa Ngai Kang'ara wa Kariuki Tirio twa Ngai rwimbo ruu ri tondu bado hena rwimbo rungi ndiu kana Ibra mwena uria no na rwimbo wa Boy Jimmy okay nironeka rwa Boy Jimmy ogo ona ruo ni ukorwo ugithakirwo ona ukono tukugaya ni ibungo igiri kwenda twambe tuhutirio ruu rwa Kang'ara wa Kariuki o hanini tu nigetha tuge tugie horo uria twetirio ni mugeni witu wa muthenya wa umuthi etagwo Samido DJ Serious na niwe wagikorwo agitambura mashabiki muthenya wa umuthi gwititie nyimbo inya na riu tugukihingana rwimbo rungi rwa mundu gwitwo Boy Jimmy na nyimbo icio ciothe ni njega anjira ni ma upcoming aria mararera
Na rĩu wega mũno kũigua atĩ ona macambĩki nĩ makoragwo makĩmaketi nyĩmbo cia aini arĩa mareyũkĩrĩria, na ũndũ ũcio nĩ mwega mũno na ũndũ wa kĩrathimo. Rĩu tũkĩrĩkĩrĩria mũndũ gwĩtwo Samido, no nyende ũtuĩre kiugo kĩa mũico kĩrĩa gũtũtigĩra niĩ na macambĩki aya agũkenga na ũgĩcoke ũgĩtwĩre mũndũ wa gũkũbatara angĩkũruta. Niĩ ũngĩbatara no ũkore harĩa Gĩthũngũri Membrane bypass. Kau no tũrutaga na nja wa basi ya nduthi. Na kuo kĩwĩra okorwo nĩ wĩra wa DJ, ndiĩ ndĩragũra macini no nĩ ngũgũra very soon. Namba ndĩkĩrĩ harĩa ũguo. Ĩ hau gĩcicio-inĩ nĩ maramĩona hau TV-inĩ. Na ndikwenda kũhũrwo mũno nĩ ngurubu ĩno ya upcoming. No thome ka register gaka kena andũ 15 ihenya. Kandĩkĩtwo nĩ Maria Thereja, Njeri wa Nyamĩtĩ, Rafael wa Mwere, Liz Shix, Josia, John G, Antonio, Wabui Jimmy, Virginia Warũngai, Dikisironka, Tumekei, Kang'ara, Sara Mũrĩithi, Engineer Kaigo, na nyĩmbo nĩ megwĩtĩtie nĩ cicio mathakĩrwo na pages. Thank you. Rũu rwĩmbo rwa Kang'ara nĩ rwega mũno, if possible tũthakĩre ruothe rũciũ. Ũcio nĩ Grace Gitonga. Na mũndũ oiga haha atĩ ndũkamũmene, mũndũ ũretetera haha atĩ ndaima serious nĩ Monica wa Kayole. Ndiuma wĩra. Thank you mũno, niĩ ndakena nĩ tondũ ũguo wetĩkĩra gũtũcerera. Ndiĩ kana na ihenya nĩ mekũndirikania, mũndirikanie nĩ mũgeni ũrĩkũ tũgakorwo nake Monday. Macambĩki team Makombe Pilot no wega nyandĩkirwo hau ihenya no tũgakorwo twĩ nake Monday nĩgetha nake tũkĩmũtambũre na Mary Amayeye. Amayeye. Bas, rĩu ũcio rĩu nĩ agoka gũtwĩra Amayeye nĩ kuga atĩa. Okay, mũndũ ũgĩtwo Mary Amayeye, ũcio nĩwe tũgakorwo nake mũthenya wa Monday. Na nĩtũĩ onake no kwĩharĩria no tizi areka nĩgetha akĩingĩra gũkũ ndakanakĩremererwo nĩ thabarĩ. Na mũndũ gwĩtwo Agnes Higa nĩ ekũnyandĩkĩire akanjĩra nĩ Mary Amayeye nĩwe tũgakorwo twĩ nake gũkũ mũthenya wa Monday. Asante sana na Ngai wa amũrathime. Rĩu nĩ gũtirĩ hatũratiriha na tũkũhinga na rwĩmbo rũu twetirio nĩ mũndũ gwĩtwo Samido DJ Serious, rwĩmbo rwa Wabui Jimmy, nĩ upcoming musicians na nĩ maraina wega mũno. Nyĩmbo icio ciothe twathaka ithatũ nĩ njega mũno na nĩ nyĩmbo cia kĩrathimo. No kũndirikania mũrĩndirikanagia ngamũthakĩra gũkũ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga na mũndũ woria atĩrĩrĩ, ũngĩtwo handũ rĩ ona ta rĩu atĩ kana no ũthiĩ ũgathakĩre andũ ũgatukanĩria andũ rwĩmbo mũciĩ wega mũno. Ndingĩaga gũkũ no ũthiĩ wĩtwo nĩ family, niĩ ndĩrenda ũkenie andũ aya akwa ihenya mũno. Na hanini nĩgetha tũrĩkĩrĩrie rĩ, nĩ challenge ĩrĩkũ mũkoretwo mũnayo kana nĩ hathara ĩrĩkũ ithiĩte nĩ tondũ wa gũkorwo kwĩna kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID wĩra-inĩ wa DJ? Mũno sorry to say tũthiaga irabu-inĩ na mĩciĩ-inĩ, nona rĩu nĩ kũhingĩtwo kũu guothe ndũngĩthiĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩta tondũ nona mwakucanya ningĩ nĩ ũru. Rĩu kĩũndũ ta kĩu tũrahoya Ngai kwagĩre na nginya rĩu mothoni hatirĩ handũ ũngĩthiĩ ndaiguĩra aini tha mũno. Nĩ maaini rĩu mahũtĩte nginya rĩu rĩ ũrakĩona Facebook busy mũno tondũ rĩu mũndũ arona no ũthire live Facebook nĩgetha at least wĩkeep busy hanini, no tũgakĩhoka kĩng'ũki gĩkĩ nĩ gĩgũthira na maũndũ no mekwagĩrĩra. Mũndũ wanjũria atĩrĩrĩ, tũhũthĩraga bundles cigana mũthenya ũmwe? Bundles niĩ cigana ndigwĩciria nĩ ininaga thikũ ithatũ. Ũguo wiki ndingĩaga kũhũthĩra ngiri. Koguo no nginya wĩ cambĩki no nginya ũkorwo na tũbeca twaku twa kũhũthĩra hau twa kando. Na ugire nĩ kwĩrutĩra na waiga mũndũ ũkuaga ngoro ũcio ndangĩtuĩka cambĩki ona ndangĩkinya handũ ta haha. Thank you mũno. Nĩnjũĩ nĩ wakena kaũndũ tu ka mũico ũngĩtwĩra kegiĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV? Gũkũ nĩ kwega. Show cianyu ciothe ica
tigare mwere ukionaga nĩ ora soka aba isidio kana sokira gwakwa gwaku eroro kundu kuu tukwenda riri tugutumire fundi mwega wa guthondeka area tondu ndigwiciria kindu kingi no area tondu ndecia no area tu irabatara kurorwo ni mwana uriku ni Ruiru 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 kiri choja muno riu gwiciria nĩ sokire okay thank you muno na nitugukirora maundu mau no ndirecia wamba wathi nigukuhe nigukufundithia hanini uria area yaku ukumithondeka nigetha ndikanore onari tondu guku niturorete thutha uyu niturorete wega muno gutigirira ati mitambo itu i sawa. So thank you muno mundu gwetwo Samido DJ Serious na karibu tena guko Wigo TV. Ni ndakena tondu wa kunjerera na ni ndakena tondu wa kurugamirira mashabiki muthenya wa muthi. Mugeni anarugirwo kana ageni manarugirwo na magatira mundu akaimania na guita irio no riu wewe mugeni mwega ni tondu ni woka na wahikia kiriko na warugamirira mashabiki maria mangi na tukire ona mundu gwetwo Miriam Mayeye mwire guku ti kundu gwa gwitigira muno kiraro utire bara kogo ndakaigwe agitigira thank you muno ni tondu wa inyuothe mashabiki makiria team Makombe Pirates ni tondu wa kwirutaniria uguo mwirutanagiria gutigirira tabarire no ati ni yathie wega na hagia gathina handu mukamenyithia nie ndenda kumira tena mundu ogwetwo Samido DJ Serious ni njui ona okorwo hihi ni ukwendete agutambure na ndwaigua biu tariganirwo niwe ndwega umenye atiriri ona ni ugoka haha wone mundu ndiekoraga ati ona ukiendaga gwika wega no urekora ati rimwe mahinda na mathaa ni magutengeria na niwekora handu hatikaine utangihota kwiruta koguo kindu kiega no gwikorwo ukimenya atiriri mundu gwitwo Samido ndakumenete na ni ati ndagiathura gukorwo agitambura kila mundu nginya aria othe me Facebook-ini andu ngiri na makiria ya ngiri na magana matandatũ othe ni angienda kumatambura no riu ri ugakora ati mahinda na mathaa matietĩtĩkĩria riu ni kumira ndĩroimĩra twacoka cemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga rũciũ ngakorwo na mũgeni wĩtagwo George nake tũmũigue na tũkĩigue nyĩmbo ciake na ndũkariganĩrwo ati harĩ Throwback and Testimony Thursday tugakorwo twina Njoroge Mirigothi wĩira mũraihu ta mũkwa wangu ndagũthaitha ona okorwo ina mĩhang'o mũthenya ũcio aboterie ningĩ ta Makombe Pirates wagĩe na mĩaraho mĩega tũhingĩrwo na rwĩmbo rũu rwa Boy Jimmy tonane mũthenya wa rũciũ. Samido wagĩthiĩ ndũkinyithanie na kũrĩa kwanyu no nginya karibu sana. Thank you.